Ũici wa kahũa na thogora mũru nĩguo kĩhumo kĩnene gĩa kũhotoma kwa ũrĩmi ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arĩmi aingĩ kũgarũrũkĩra ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ. Mohamed Bare nĩ County Commissioner wa Murang'a na nĩatarĩirie na kuga nĩmakoretwo makĩarĩra mĩtaratara ya kũhukia ũici wa kahũa gũkũ akĩheana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Tatizo kidogo waziri, ambayo tumeshuhudia hapa na pale ni wizi wa kahawa, lakini Mungu ametujalia, tumeweka mikakati tukiwa tunafanya kazi na factory managers na hawa wana usalama ambao wako hapa tu, karibu sasa ni miezi 6 hatujasikia hiyo story ya kahawa kuibiwa, na tunataka kuendelea hapo kuhakikisha ya kwamba mwizi wa kahawa ambayo anataka kuvuna mahali hajapanda tunamhudumia kisawasawa. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩharĩirie gũteithĩrĩria arĩmi aya gũkĩria ũrĩmi wa kahũa, na kũrĩa rĩu thirikari ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩa ngombo kĩa birioni 3, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũgaĩrwo arĩmi nĩ kĩama kĩerũ gĩa KPCU, gũkũ minista wa ũrĩmi Peter Munya akiuga itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi arĩ na mbeca mũhuko. Ile tunataka ni mkulima aweze kupata pesa ya kutosha kutoka kwa jasho lake la kilimo ya kahawa. Hakuna ajenda ingine. Itauzwa kwa njia nzuri, itasiagwa vizuri, itasimamiwa vizuri, na ikiuzwa mtalipwa, na kabla iuzwe mtaulizwa. Mtu akija kununua unaambiwa so and so amekuja kununua na bei ndio hii, mnataka iuzwe hiyo ama hamtaki? Mkisema ndio inauzwa, ukisema hapana tunangoja. Oho Munya nĩendekithĩtie thothaiti iria itareka wega ikorwo ikinyitithanio na iria ireka wega, ĩno ĩrĩ njĩra ĩngĩ ya kũnyitĩrĩra mũrĩmi. Kwa hivyo tukubali bila vita mingi ya kwamba lazima we reorganize this society, tuone zile ziko viable, zile ziko kushinda. Lazima tu address mambo ya governance. Huwezi kuelewa vile wewe unalipa 20 bob na kuna mwingine analipa 80 bob. Hiyo ndio tunasema ni heri umerge na society nyingine mkue kubwa kidogo, hata kama utakuwa chama mtakuwa secretary ama kitu kingine. Mwena-inĩ wake, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augĩte thirikari cia kaunti nĩ ikũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Governors in coffee producing areas, we have sat and we have agreed that we are going to partner with His Excellency the President through the Minister in making sure that program ya revival ya kahawa irekwo at county levels and also from national government level in a collaborated manner. I will do everything possible, including impossible, to make sure that we revive coffee. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari gũthondeka werũ reri hamwe na waki wa mabara, akiuga igũkorwo irĩ cia ũguni mũnene kũrĩ arĩmi. Excellency the President akona haja sana na wakulima, na mugathe ugite kahinda gake gatanathira arenda gutigacokia kahũa gaitũ harĩa karĩ, enda gũthondeka ũhoro wa macani, na nĩ nĩ aracokirie ũhoro nginya wa rĩrue na gũtũthondekera mabarabara. Hau nĩ hega ũguo, na inyuĩ arĩmi harĩa mũkuona mũkĩhinyĩrĩrĩka mũtigakire mũgatwĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.